Nĩ thutha wa icera rĩa Kamitii ya Ugima wa Mwiri thibitarĩ-inĩ ya Nanyuki na iria ya Ramurai, kuria amemba a Kamitii ĩno marakorire mĩhang'o ndĩcokereirie ũrĩa kwagĩrĩire, ona thengia wa thirikari ya Nderitu Murithi kwandĩka arigitani angĩ wĩra. Ũndũ ũrĩa Kamitii ĩno rĩu yugĩte ndugamano ĩno ngĩthiĩ na mbere nĩ kũrehe minyamariko makĩria kũrĩ aikari. Tumetembea hospitali yenyewe, ndio sehemu nyingi zinafanya kazi, lakini lile jukumu ambalo lilifanywa na madaktari haifanyiki vile ambavyo ingefanyika ikiwa wale madaktari wangekuwa katika kazi zao. With the doctor strike and them being sacked, how many patients will die? Many will die. This is not the way to go. We should come together and try and solve this issue. Nĩ thengia wa Ngavana Mureithi gukorwo akiuga mĩhang'o ya ũrigitani nĩ icokereirie ta hau kabere, akiuga nĩ mandĩkĩte arigitani angĩ wĩra thutha wa arĩa mararĩho kũrũgamio kũrũmĩrĩra mũgomo. Those confrontational things is not going to help anybody. It's not going to help the people who are suffering. Neither will it help the governor, nor will it help the doctors. Kumana na ndugamano ĩno rĩu aikari a Nanyuki marathiĩ thibitarĩ cia kaunti iria mariganĩtie ta Nyeri na Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩnuthia wa Rũbia.